Ahũri biacara kuma taũni-inĩ ya Kabati gĩcigo mbunge kĩa Kandara nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa kwehererio gĩko kĩara-inĩ kĩmwe mwena ũyũ nĩ mũtongoria wa mũingĩ Chege wa Njuguna, makiuga gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria hathara nene gwa kahinda karaya. Kũringana na ũrĩa gĩko kĩu gĩikarĩte nĩ kuma na ũgwati wa mũrimũ, nĩ kuma na ũgwati wa mathĩna maingĩ. Andũ arĩa mendagia indo cia kũrĩo, macungwa kana mĩkawa nĩ mararĩ na thĩna, na kuma ũmũthĩ nĩ mathererio nĩ ũhoro ũcio. Gĩtiratũteithagia ona gũtirĩ nginya andũ a biacara matingĩraikarire hau nĩ ũrĩa kĩranungaga biũ. Nĩ twakena mũno tondũ nĩ gĩko kĩu ona watua kũhĩtũka ũguo ũrathiĩ o gĩkinyangaga, na rĩu thaa ici nĩ gwatuĩka gwa gũthera. Oho matarĩirie na kuga gwa kahinda gatanyihĩire mĩeri 8 kĩara gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩrogotwo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Rĩrĩa kwĩna andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na gwakorwo kwĩna mbeca cingĩo nĩgetha meherie takataka makaremwo, Chege wa Njuguna rĩrĩa araiguire ũhoro ũyũ nĩ araiguire nĩ ekũruta wĩra ũcio, na ũmũthĩ nĩguo araruta. Ndauma ndĩonere na ndaigua rĩkia kuma haha nĩ arathiĩ kũrutĩra wĩra wa Kabati handũ hena mahiga, handũ hagĩaga na maĩ, na nĩ arathiĩ kũhekera mahiga. Ona ũkĩrĩ ũguo mũtongoria ũyũ augĩte nĩ arĩkĩtie kũmehereria gĩko gĩkĩ, akiuga mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta kumana na mathĩna ma kũremwo nĩ kũhihia. Nĩ ĩranunga mũno na nĩ ĩrarehe mĩrimũ gũkũ Kabati, mĩrimũ ya kũhuhia, na nĩkĩo twoka tũtherie. Wĩra ũyũ nĩ wĩra wa county government, no ndĩ mũtongoria wa andũ a Kandara. Mĩrimũ na mathĩna ma Kandara matiũĩ county government kana national government. Niĩ ndĩ mũtongoria wa andũ a Kandara na mathĩna mothe ma Kandara nĩ makwa, nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ ũyũ tũtherie mborera ĩno, andũ a Kabati maikare mena ũtheru ona makorwo mena health njega. Oho akiuga atĩ nĩ ekĩrĩte matawa nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ imwe iria ikoretwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ, mũno makĩria mathaa ma hwaĩ-inĩ. Gũkũ kwĩna insecurity nene mũno gũkũ Kabati. Nĩ twĩrĩga kũragĩrwo mũirĩtu ũmwe witũ haha Mũkerenjo akĩinũka ũtukũ, na mũirĩtu ũcio oragirwo nĩ ũndũ wa handũ aragirwo hatiarĩ na matawa, harĩ na nduma. Andũ hau nĩ twathire na tũrathondeka na tũrekera nginya ũtheri, na no tũraigua mateta gũkũ gũtirĩ na matawa wega, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio nĩgetha tũtigĩre ũtheri nĩ waingĩra Kabati guothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.